Yũkia ngeithi mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ tũkũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro tũmenye nĩ marĩkũ matinda makĩhanĩka mũthenya ũrĩa kamĩtĩ ya hamwe ya mbunge yakorwo ĩgĩtĩkĩra kwambĩrĩria cikaro cia gwetha ũiguano na kũnina mĩrũrũngano. Gĩkũyũ augire kũhũna na kũhũta ititiganaga. Ũkarĩa ũkahũna, ũkahũta, igathiĩ igĩcokanagĩra. O ũguo noguo mabataro ma mũtũrĩre ũyũ makoragwo. Ũkona indo, ũkaga indo. Ũgathiĩ ũguo ũgatonga, ũgathĩna. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ nacio, ũkaririkanaga he hĩndĩ ũtarĩ, tondũ he hĩndĩ rĩngĩ hihi ĩgakinya ũkorwo ũtarĩ. Kũhũna na kũhũta ititiganaga. Reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Maabitha a ũthuthuria gũkinyanĩria rĩu monete tũburi 19 mwena wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi na andũ angĩ atatũ kũhonokio ũthuthuria-inĩ wa ndini ya mũhunjia Paul Mackenzie. Kamĩtĩ ya hamwe ya ũiguano kũgĩa na ndũgamano ya amemba erĩ arĩa rĩu maiguithanĩirio itua rĩao rĩgũtuithanio nĩ President William Ruto na Raila Odinga. Ngwatanĩro ya Azimio gũtabania baratha ya mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a thengia maabitha a borithi gũkanja rũtha rũrĩa maraheanĩte. Nyitai bũrũri ũyũ nĩ wanyu, na mũũnyite na hinya, na mũũnyite mwĩ na wendani. Na Mama Ngina Kenyatta na Field Marshal Muthoni Kirima kũria Kenya maige thayũ thengia ya ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathani na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria twambĩrĩria na riboti cia kĩeha kuma mwena wa Kilifi, na nĩ atĩ nginyanagia na rĩu nĩ tũburi 19 nĩtuo tuonekanĩte gũkinyanĩria rĩu mũgũnda-inĩ wa ĩka 800 mwena wa Shakahora mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, kũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere ũthuthuria ũratongorio nĩ DCI mũgũnda-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩkorwo na andũ mehingĩte kũrĩa amwe magakorwo makuĩte. Kũringana na ĩrĩa ĩingĩrire thikũ ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ andũ angĩ atatũ nĩ mahonokirio na kũrerĩkana kũrĩ na andũ gĩkundi mahotire gwĩthara mona maabitha a borithi, na rĩu mĩhang'o ya gwethana na tũburi makĩria no ĩrathiĩ ndini-inĩ ĩrĩa ĩkuruhanĩtio na mũhunjia Paul Mackenzie wa kanitha wa Good Hope International. Thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio maabitha rũhonge-inĩ rwa DCI nĩmekinyĩtie mũgũnda-inĩ ũyũ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi kũhũra mũriũngo wa gwetha tũburi makĩria tũrĩa tũngĩkorwo tũthikĩtwo. Amwe a etĩkia na arũmĩrĩri a mũhunjia Paul Makenza wa kanitha wa Good News International. Tũburi 19 nĩtuo gũkinyĩria rĩu maabitha aya marĩkĩtie kũhithũkia, namba ĩno ĩkĩoneka gũthiĩ na mbere na kwambatĩra o ũrĩa maabitha marathiĩ na mbere na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno andũ atatũ mauma hinyĩrĩrĩku kumana na ng'aragu, arĩa nĩ atumia erĩ na mũirĩtu wa mĩaka 14 nĩmahonoketio na kũhanyũkio thibitarĩ o rĩrĩ kũrekũĩrwo Kũrĩ na etĩkia marĩkĩtie gwĩthara na kuuma mũgũnda-inĩ ũyũ. Mĩhang'o ya gũthikũria tũburi tũtũ ĩrĩambĩrĩria wona mũigana wa tũburi tũrĩa tũrĩ mũgũnda-inĩ ũyũ wamenyeka, abithaa rũhonge-inĩ rwa ciana mwena ũyũ akiuga kũrĩ na ũhotekeku wa gũkorwo kũrĩ na ciana nyingĩ ithikĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Famĩlĩ iria ciĩkinyĩtie mwena ũyũ maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ andũ ao arĩa makoretwo magĩetha nĩ mekuonekana marĩ muoyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere na riboti ingĩ nĩ atĩ kamĩtĩ ya wĩiguano ya mbunge nĩ yambĩrĩirie cikaro ciayo mũthenya wa ũmũthĩ, mĩena yerĩ ya Azimio na Kenya Kwanza ĩkiunanĩra njũng'wa. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ nĩ kĩandĩkithirie kwambĩrĩria gwa kũng'ethanĩra gwa kĩmĩario gatagatĩ ka ngwatanĩro ya Azimio na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, o gũkũ gũkĩkwĩrwo atĩ kũrĩ na amemba erĩ a kamĩtĩ ĩno arĩa rĩu atongoria a kamĩtĩ ĩno maiguithanĩirie gũkorwo magĩtigĩra itemi rĩa kũmenya kana nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩno kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũndũ ũmwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Kĩambĩrĩria kĩa mĩario ya ũiguano thutha wa wetereri kĩrehete hamwe mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro metha-inĩ ĩmwe ũmũthĩ, mũtaratara na ũtongoria wa kamĩtĩ ĩno ũkĩgathĩkwo kũringana na ũtongoria wa arĩa aingĩ na anini mbunge-inĩ cierĩ. Mũmbunge George Murugara wa Kenya Kwanza na mũmbunge Otiende Amollo nĩo mathukĩirwo gĩturwa kĩa aikari gĩtĩ na kũnyabara mwerekera wa mĩario. Today we begin to speak to each other, not at each other, and to engage and put all the issues that have been raised out there on the table. We have allowed the two negotiating teams to begin engaging to explore the issues of the terms of reference of this bipartisan process or committee. Atongoria aya maugĩte mĩario ĩno ĩngĩgĩa ngarari, mĩtaratara ya mbunge nĩyo ĩkũhũthĩka gũkinyanĩria matua, na kũngĩkinya nĩ kwahiũha mũno magacokerera atongoria a ciama, nĩo President William Ruto na Raila Odinga. That which we shall be able to resolve as a sitting of the four leaders of houses of parliament will resolve. That which we will find is above our pay grade, we will take it up to the leadership the two sides of a coalition. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ, wagĩrĩru wa mũmbunge wa Eldas Adan Keynan wa Jubilee ũrĩa ũcagũrĩtwo mwena-inĩ wa Kenya Kwanza na mũmbunge wa Pokot South David Pkosing wa kĩama gĩa Kenya Union Party mwena-inĩ wa Azimio nĩ ũrehire ngarari, rĩu ngũrani ici ikĩerekerio metha-inĩ ya President William Ruto na Raila Odinga. The committee noted the concerns raised about its composition, formalization, and the nature of talks, whether parliamentary or extra-parliamentary, and agreed to engage on the matter further in consultation with the appointing authorities. Kĩũria gĩa kana honge ona ikundi ingĩ nĩ ikũnyita itemi kamĩtĩ-inĩ ĩno no gĩtanyĩtwo kũrehe ngarari, ĩndĩ Kenya Kwanza nĩ ĩkinyĩire kũngĩkinya honge ici nĩ igũkuruhanio, no nginyagia mateta kana mawoni mao matemanio nĩ ambunge arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno macirĩrwo kana maikio nja. They will not come in as part of, as members of that committee. However, they'll be the backup team, the good brains that Azimio wants to bring into the process, who are unfortunately not members of this house, will still come in as backup. And when, for example, we adjourn, they go back to their backup team, which was sitting in the talks, but what was not voting, was not actively participating in the talks, but taking notes. Then the backup team will advise them that, in our view, these issues you should respond in this manner or handle in this manner. We are going to have those kind of experts. Ngwatanĩro ya Azimio ĩhandĩte na mũrũgamo wa kwarĩria thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, ũmbi wa IEBC na gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, no Kenya Kwanza ĩkauga ndereti ya ũthagania wa IEBC noyo ĩkũheo mũhari wa mbere. As the House leadership, we are intent on beginning this process with a spirit of give and take. It is a negotiation, it is a dialogue process, and that is why we have committed to speaking to each other. Gũkĩrĩ o ũguo, ateti arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ici nĩ morĩtio metheme kwarĩrĩria mĩario ĩtaratwarana na ĩrĩa yarĩtio kamĩtĩ-inĩ ĩno, Kenya Kwanza ĩkĩoneka kwagĩra kĩene mĩcemanio ya mũingĩ ya Azimio ona kana ithugunda rĩa gũcokia mĩrũrũngano. Gĩikaro kĩu kĩngĩ gĩgatabanio kerĩ ga kiumia gĩũkĩte tarĩki 25. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ eteteire kumana na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo nĩ mwena wa Kenya Kwanza atĩ bũrũri ũharĩte nĩ ũndũ wa ngeithi gatagatĩ gake na president wa hau kabere Uhuru Kenyatta. Raila augĩte we no kũnyitanĩra anyitanĩre na Uhuru mũtaratara-inĩ wa BBI ũrĩa wendekithagia mbeca igayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ, no rĩendekithia rĩrĩ gĩteanĩrio nĩ magoti. Kĩmani wa Ngũnjiri nĩwe na riboti ĩno. Ngwatanĩro ya Azimio ĩthiĩte na mbere na gwĩka mĩcemanio ya mũingĩ kũndũ gũtiganĩte, ũmũthĩ makĩgĩa na gĩikaro kaunti-inĩ ya Murang'a, Raila akĩrongoreria maũndũ matiganĩte marĩa marahutia aikari a Mount Kenya. Ũmwe wa maũndũ marĩa maheirwo ũritũ mũnene nĩ thirikari gũkorwo na ũritũ wa kĩmbeca kũhingia maũndũ matiganĩte. Raila akĩregana na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo nĩ mwena wa Kenya Kwanza atĩ bũrũri ũharĩte nĩ ũndũ wa ngeithi gatagatĩ gake na President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta. Wanasema tio tulipata hazina tupu, kulikuwa hakuna chochote. Serikali ya handshake ilimaliza pesa yote. Nauliza, handshake iliunda serikali gani? Raila alikuwa na waziri ngapi katika hiyo serikali? Permanent secretary, hata kazi nilikuwa naye, sikuwa na chochote. Kama mnajua watu wa Uhuru walipora mali ni wa Kenya, kwa nini msipeleke hao kotini? Kila mwezi wanachukua 175 billion. Wa sasa wamechukua kodi ya trilioni 1.5 na wamekopa nusu ya trilioni. Kwa hivyo wamekuwa na trilioni ngapi? 2. Hiyo pesa imeenda wapi kama wananchi hawajapatiwa huduma? Raila augĩte thirikari ĩkoretwo ĩtarĩ na mĩbango mĩkinyanĩru ya ũrĩa mbeca iria ciũnganagio cia magoti ikũhũthĩka, akiuga gĩkĩ nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie mathĩna ma nginya kwaga mĩcara ya aruti wĩra a thirikari na ningĩ thirikari cia kaunti gũkorwo itamũkĩrĩte mbeca makĩria ma mĩeri 3. Hao watu hawajui kuendesha serikali, imezidi kuvuja. Hata Uhuru alipokuwa pale alikuwa na rogota leo na kesho anatumia. Hakuna siku moja ambayo wafanyikazi wa serikali walienda bila mshahara kwa wiki 3. Hapa ni county ya KK ya Kenya Kwanza. Si governor ni wa Kenya Kwanza. Amepatiwa pesa. Bwana Kang'ata, don't go begging Ruto. You must demand the right of the people of Murang'a County. Ereti ya ũgai wa kĩgĩna na mũtaratara wa gũthingata ũingĩ wa andũ nĩ yumĩririe. Raila akiuga atĩ ũcio nĩ ũndũ warĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa BBI ũrĩa endekithĩtie, no aingĩ a atongoria arĩa marĩ Kenya Kwanza makĩũkararia. BBI ilisema mambo mengi zaidi tulikuwa tunataka kufanya. Moja yao ilikuwa ni mambo ya one man, one vote, one shilling. Nasikia siku hizi wao ndio wanaongea hiyo maneno. Hiyo maneno ilikuwa ni yetu. Twerekeire kuruthiriria ndeto cia mihaka. Na twaga kumenya IEBC wira uria guturutira ta ruriri nginya ciana cianyu itikona umithio bururi uyu. Hamwe na ũguo, Raila nĩ ahinyĩrĩirie atĩ no nginya mĩtambo ya ũtari wa kura ĩhingũrwo, mogarũrũku matabanio thĩinĩ wa IEBC na makamishina na IEBC arĩa mabutirwo wĩra macokio wĩra. Gĩtũmi gĩa kuga sava ihingũrwo nĩguo kũmenyeke ũhoro wa mari nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ. Open the server. Kama mkate ni yako, tutakuangalia ukikula, hatutasema chochote. Ni jukumu letu kama Wakenya kusimama na kukomboa nchi yetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Na riboti ĩyo ya Kimani wa Ngũnjiri kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo, no mwĩrore ndũgathiĩ haraya, nĩ ndĩracokereria. Mwezi huu tuko na guaranteed 100,000 kila wiki. Guaranteed pikipiki lazima nipatiane. Guaranteed. Ukicheza na shilingi 10 unapata nafasi ya kushinda shilingi 5,000. Vile vile ukicheza na shilingi 100, 40,000 Kenya shillings in the next 30 minutes. Leo kuna nafasi murwa ya kukuja hapa ndani ya Tatua Bonanza live show Kameme TV K24. Mwezi huu tunapandisha mzuka na Tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno KTV na kati ya shilingi 10 hadi 1,000. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali, nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama skiza tune yako, piga star 811 star 617 hash. Life ina move fast. Una hustle, una work hard. Na ukifika home, it's the place you can just be na DSTV family. Na feel the drama with captivating novellas. Na feel the joy and laughter wakilearn. Really? Na feel the cheer with heart-pumping sporting action. Na feel your stories with African enjoyment at its best. Na feel entertainment with so much more. Na feel home with DSTV family. Nĩgũthiĩ rĩu, nĩgũthiĩ sana. It's bigger, it's better. Kamata mita na moti. Instant na Lotto. Play with 50 bob and win 1 million Kenya shillings every hour. There are bonus shopping vouchers worth 100,000 Kenya shillings. Alafu every Wednesday, every Saturday, you can win up to 200 million Kenya shillings in our grand mega jackpot. Si mamilioni peke yake. Kamata moti. This April ndani ya Lotto. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777 000, andika neno KTV, cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. O rĩngĩ mwĩroreri mwende, ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ kanjũ ya thikabu a kanitha wa Gatoreki gũkũ bũrũri-inĩ nĩ menereirie ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro ĩgiĩ marĩtwa marĩa mendekithĩtio kũmba kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtabania mĩario ya gwetha ũiguano kumana na mateta marĩa makoretwo makĩheanwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, a thikabu ya rĩu morĩtie atongoria othe kũhĩmbĩria mĩario ya kũrehe thayũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kwĩthema na hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumana na mĩrũrũngano o ũndũ ũmwe na ikuũ na nguraro iria itũngĩtio a Kenya. Kanitha wa Gatoreki bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kanjũ nene ya thikabu a kanitha ũyũ nĩ ũmenereirie ndũgamano ĩrĩa yumĩrĩtie ĩgiĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mbunge na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtabania mĩario ya gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka thirikari na mũng'ethanĩro. We are very much disturbed now by the apparent standoff, which could easily lead to hardened positions and delay the urgently needed process of dialogue. Athikabu aya marĩtio kũrũmĩrĩra gĩikaro kĩa mwanya kĩa athikabu aya na kĩrĩa gĩgwĩtĩtio nĩguo kwarĩrĩria kĩhĩri kĩa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, kũrĩa mathingatĩte arĩa othe mekũnyita itemi harĩ mĩario ĩno kũiga mabataro ma mũingĩ wa bũrũri mbere ya maũndũ mothe. We therefore urge all our leaders to use a non-violent means in resolving these conflicts. We in particular appeal to them to embrace our national values enshrined in our Constitution instead of allowing themselves to be driven by personal and selfish political interests. Igũrũ rĩa ũũ, athikabu aya nĩmamenereirie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanagio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro, makiuga ĩrarĩ ya hathara nene kũrĩ bũrũri na ya gũcũngĩrĩria ikuũ na nguraro kũrĩ mũingĩ. Rĩu makĩũria atongoria kũhĩmbĩria njĩra cia gũthingatithia thayũ harĩ gwetha kĩhonia kĩa mateta mao. Wish to encourage all parties and citizens at large to refrain from destructive demonstrations and instead commit themselves to the path of dialogue as the only way of resolving political and social issues affecting our country in order to reconcile an inclusive nation. Ciĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, athikabu aya nĩmorĩtie thirikari gwetha njĩra cia kũgũithia thogora wa irio na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre hatarĩ kuongerera magoti kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. We all feel the pain we are going through due to the high cost of living. We call on the government to speed up measures to address the high cost of living and ensure that the tax regime does not hurt the common mwananchi who is already suffering from excessive taxation. Athikabu aya ningĩ nĩmatũgĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũmba kamĩtĩ ĩno ya mĩario nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mateta marĩa makoretwo macũngĩrĩirie gĩthagathago bũrũri-inĩ. We all breathed a sigh of relief when His Excellency the President William Ruto and the former Prime Minister Right Honorable Raila Odinga agreed to embrace dialogue through a parliamentary bipartisan process. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Ngucanio cia ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee itigũthiraga ciatĩra thutha wa mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Jeremiah Kioni kwagĩra kĩene igeria rĩa mũmbunge wa Iyara Kanini Kega rĩa kwĩyanĩrĩra kũiyũkia ũtongoria wa kĩama gĩkĩ mũthenya wa ira. Kũringana na Kioni, wabici ya mwandĩkithia wa ciama nĩ yahĩtirie nĩ gũtambũra mũcemanio ũrĩa watabanio nĩ mwaho wa Kanini Kega kuona itua rĩa kanjũ nene kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ rĩateanĩirio nĩ kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio cia ciama cia gĩũteti. Nĩ itua rĩrĩa rĩrataũrirwo na njĩra ngũrani mũthenya wa ira, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni na mũmbunge wa Iyala Kanini Kega makĩonekana kũgucanĩria ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Kũringana na Kanini Kega, itua rĩrĩa kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio ciama-inĩ cia kĩũteti ĩrakinyanĩirie nĩ rĩa gũkindĩra marĩa makinyanĩirio mũcemanio-inĩ wa kanjũ ya igũrũ ya kĩama kĩa Jubilee mwena wa Naikuru na kweheria Jeremiah Kioni ta mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ, David Murathe ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ hamwe na Kagwe Gĩcohi ta mũigi wa kĩgĩna. Maũndũ marĩa twatuĩte mweri 10 wa kerĩ mwaka ũyũ rĩ nĩmo makũrũgama. Rĩrĩa niĩ ndatuĩkire nĩ ndathurwo Secretary General, Adan Kainani nĩ athurwo Vice Chairman na Mheshimiwa Rachel Nyamai nĩ athurwo Treasurer. To mũcemanio gĩthemba kũu wagĩrĩirwo gwĩtwo nĩ Secretary General na nĩwe niĩ kana party leader Uhuru Muigai wa Kenyatta. Wetirwo nĩ mũndũ mũnini wa wabici yakwa na ndiagĩkoretwo nguĩte atĩ ndĩrariũka ira. No ũmũthĩ Kioni nĩ ateanĩirie mũrũgamo ũyũ wĩkiuga itua rĩa kamĩtĩ ĩno nĩ rĩteanĩirie marũa marĩa mandĩkirwo nĩ wabici ya wandĩkithia wa ciama rĩa gũtambũra marĩa makinyanĩirio nĩ mwaho wa Kanini Kega marĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Na marauga atĩ marũa macio ma mweri 13 mweri wa kerĩ 2023 makuga atĩ nĩmetĩkĩra na maumĩrana ma andũ acio mendete kũgera kawaru. Igoti rĩrauga marũa macio nĩ mateo na matirĩ na kĩene na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe maugĩte wagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo. So those on that side who have tried to hijack this party, believe me, your CVs are not good with the people, even from where you come from. Kioni augĩte mbere ya mũcemanio ũyũ ũtabanio Kanini Kega, mũmbunge wa gũthukio Sabina Chege, Seneta wa gũthukio Fatuma Dulo hamwe na mũmbunge wa Elders Adan Kenan nĩ marĩ mekinyie mbere ya kamĩtĩ ya ũrũngĩrĩru wa mĩtugo ya kĩama gĩkĩ arĩ kĩo gĩacũngĩrĩirie mahanyũke gũtabania mũcemanio wao. Ona gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mũtarerwo nĩ atĩ mbere ya andũ aya mathiĩ gũkorwo na mũcemanio ũtarĩ mwĩtĩkĩrie kũrĩa Naikuru nĩ mahetwo marũa nĩ kĩama tũgerete honge-inĩ cia kĩama iria cihetwo wĩra ũcio magwĩka makũmera mathiĩ mbere ya kamĩtĩ ya discipline nĩguo matarĩrie kĩrĩa kĩratũma meke maũndũ mũgarũ na mũrũgamo wa kĩama. Oho Kioni no arutĩte mahĩtia mwandĩkithia wa ciama Ann Nderitu nĩ kũhĩtũkia marĩa makinyanĩirio mũcemanio-inĩ wa mwaho wa Kanini Kega mbere ya enjeire makĩria kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Had already alerted her and told her that anything that might be brought to her attention, it is only fair that she subjected to some kind of scrutiny. See those minutes from Nakuru, and the same day the letter is with us. I don't want to say who was in Nakuru because it's likely that she was also seen in Nakuru. Ndereti ya kweheria Sabina Chege ta munini wa muhiuria Musharisha ni yarĩrĩirio bunge-inĩ kiumia kĩhĩtũku. Kĩonia kĩonekana kũrarakwo nĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula akiuga nĩ araingĩrĩra maũndũ matamũkonie, na ona gũkĩria ũguo nĩ akinyĩrĩirie arĩa mathamĩire ciama-inĩ ingĩ no nginya macokeire irebe-inĩ. Has now gone further to ensure that even a person who we are supposed to pick and whip our members, he wants to decide who should whip for our party. That is not just legally wrong, it is also immoral. It's totally immoral. And until those changes are allowed to happen on the floor of the House, we will be out in maandamano. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Mĩrutĩre ya wĩra ya kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩbatiĩ gũthũrimwo o hamwe na motungata mayo matwarwo thĩinĩ wa kaunti nĩguo gũkinyanĩria ũrũgamĩrĩri mũkinyanĩru wa igeranio. Mendekithia maya hamwe na mangĩ maheanĩtwo nĩ ataaramu a maũndũ makoniĩ gĩthomo hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcokanĩrĩria mawoni ma Kenya hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makĩenda gũkũrana kana nĩ kwarĩ na ciĩko cia ũici wa kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku. O rĩngĩ kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ nĩ yorotetwo nĩ ataaramu na anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo makiuga kũrĩ na mĩanya mĩtaratara-inĩ ya gũkinyanĩria igeranio ũndũ ũrĩa waya gũkorwo nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ciĩko cia ũici wa igeranio. Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, Amos Kaburu, mũtaaramu wa maũndũ makoniĩ gĩthomo, augĩte kanjũ ya igeranio ĩrĩ na ciũria nyingĩ mũno cia gũcokia ciĩgĩmaine na mĩtaratara ya igeranio, kũrĩa ekĩrĩire nganja ũhoti wa kanjũ ĩno gũkinyanĩria wĩra wayo kumana na namba nini ya aruti a wĩra. Because this goes to the heart of the structural challenges that KNEC is facing because of the complexities of the logistics involved. We don't have adequate staff, so we have to rely on schools as examination centers, and at the same time we also have to rely on the infrastructure of the teachers to set, to moderate, to assess, and even to mark, which definitely introduces the element of conflict of interest. They may be able to ensure that no leakage takes place, but the moment the people go out there, they may not have enough officers on the ground from KNEC. And we know very well that KNEC relies very much on the Ministry of Education officials. The quality assurance officials are the ones now who take charge of the examinations when they go to the center. Kaburu oho agĩtarĩria ũgwati wa gũkorwo arutani arĩa marathomithia no macokaga gũthiĩ kũharĩria na kũmaka igeranio, akĩendekithia gũtigithũkanio kwa mĩtaratara ĩno. So these professional bodies, they have had to separate teaching, assessing, and even marking. So that if you are going to teach, get the syllabus, teach the syllabus. We will have other people setting exams. We will have other people marking exams. And that separation is very, very helpful. Ona gũtuĩka kanjũ ya igeranio nĩ rũhonge rwĩrũgamĩtie, wĩyathi wayo mĩrutĩre-inĩ ya wĩra nĩ ũmũrĩkĩtwo, ataaramu aya makĩendekithia rũhonge rũrũ gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda. We can suggest maybe after every 2 years, auditors, independent auditors from KNEC come in, audit the process and give a report. Maybe the report can be tabled even to your committee, Honorable Chairperson, for purposes of making sure that we monitor what KNEC is doing. Currently, we don't do this. Hamwe na mendekithia mangĩ marĩa maheanĩtwo nĩ gũthomithia werũ maabitha arĩa mararũgamĩrĩra igeranio, kũgathĩka watho mũhiũ wa arĩa manyitĩkana makĩhenania igeranio-inĩ, kuongerera kĩgĩna na kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya arũgamĩrĩri a igeranio, na kũgacĩrithia ũgitĩri na gũthũrima ikĩro ciothe hĩndĩ ya igeranio. If it is possible, Chair, members of the committee, is it possible that during examination the mobile technology in that center be disabled, especially hotspots? It may not do that in all areas. Hotspot areas we disable use of mobile phones. Kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩria mawoni ma anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo gũthuthuria kana nĩ kwarĩ na ũici wa kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku, na oho gũkũrana mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria kuongerereka gwa ciĩko ici. And I think as a committee of education we are going to come with a very, very good recommendation on this to ensure that there is no cheating. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. In that particular Thengio mũno Ngina wa Wandirwa nĩ riboti ĩyo. Nĩ ũthuthuria wa kũmenya kana kĩgeranio gĩa KCSE nĩ kĩairwo mwaka mũhĩtũku, tondũ ministry ya gĩthomo ĩkoretwo ĩgĩthing'ĩrĩria gũtirĩ mũndũ ona ũmwe waire kĩgeranio kĩu. Tũkwamba gũthũmũra o rĩngĩ, no ndũgathiĩ kũraya amu ndĩna mangĩ maingĩ na nĩngũkorwo ngĩkũnengereria. Mlilia tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner, and Arsenal are dreaming. kusikia relegation, A night to remember, Norwich City. kusikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Hii April usiwachwe nyuma. Burudika na StarTimes Kichampes. Unmissable sports action. Catch all the heat at the Confederations Cup, the pomp and color of the CAF Champions League. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet to enjoy exciting entertainment. Watch CR7 dazzle in the Saudi Pro League, Italy's best battle it out for the Coppa Italia Cup. Strike it from there. And who will win the Bundesliga title? It's a finish. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet, Burudika na Star Times. On the road, link your decoder to the Star Times On app to make sure you don't miss a moment of your favorite team's sporting action on Star Times On. Watch anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Kameme TV tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Mwirori wa Kameme TV rĩu ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna, Kũu nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwa tha tũgakũnengera kĩande gitũ ũkarĩrĩra ho ũkeitũrũra na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tũkahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩ guoko gwa tha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, Mũthee Kĩengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa tondũ Ngai nĩaranjĩkire rũrũ kĩhingo nĩkĩo gĩtigarĩte. Nĩ guoko gwa tha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Mama Ngina Kenyatta na mũrũĩrĩri wa wĩyathi Field Marshal Muthoni Kĩrĩma nĩ morĩtie Akenya mahĩmbĩrie ũrũmwe na thayũ arĩ gĩtĩo kĩa arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri. Mama Ngina aikĩtie rĩtana rĩrĩ rĩrĩa ekũnyitĩte ũgeni Field Marshal Muthoni Kĩrĩma mwaka ũmwe thutha wa kũmwenja. Mama Ngina akiuga arũĩrĩri a wĩyathi nĩ merutĩire na njĩra nene gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehanda. Atongoria na Kenya nĩ morĩtio mathingate thayũ arĩ njĩra ya gũtĩĩa njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ Mama Ngina Kenyatta rĩrĩa ekũnyitĩte ũgeni mũrũĩrĩri wa wĩyathi Field Marshal Muthoni Kĩrĩma gwake mũciĩ gũkũ Nairobi. Na nyinyi mkiwa watoto shosho wangu muendelee kuwa na amani ya nchi hii na mujue tuliitoa mbali sana. Mama Ngina oigĩte ũrũmwe wa Akenya nĩguo gĩtugĩ kĩrũmu gĩa kũrũgamia na gũkũria bũrũri. Nĩ ahoete atongoria macunge mĩario yao amu mĩario ĩmwe no ĩthingithie bũrũri na njĩra ĩtarĩ njega. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Field Marshal Muthoni. Nĩmweyonera inyuĩ ene arĩa marũire wĩyathi ũyũ makĩaria mbere yanyu, tondũ thikũ ici andũ othe matuĩkire amenyi, mũndũ oigaga o ũrĩa arũgamaga akoiga o ũrĩa oĩ, no kũrĩ andũ arĩa moneire Bũrũri ũyũ ruo rũingĩ nĩgetha ũkinye harĩa ũkinyĩte. Nĩmorĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria nĩmorĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria ũrũmwe wa bũrũri na matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ũteti ĩndĩ mekuruhanie na maũndũ marĩa maraka bũrũri. Bũrũri ũyũ mũũnyite andũ arĩa anini rĩu marĩ rĩu anake na airĩtu, nyitai bũrũri ũyũ nĩ wanyu na mũũnyite na hinya na mũũnyite mwĩna wendani. Ona wona mũndũ ũrenda gũthũrana rĩ, mwĩre atige gũthũrana tondũ nda angĩtigwo thĩ ĩno iki rĩ, angĩka atĩa? Tũikaraga thĩ ĩno nĩ ũndũ waku na niĩ na ũrĩa ũngĩ tũgekanĩra ũrugarĩ. Field Marshal Muthoni na famĩlĩ yake megũcereire Mama Ngina Kenyatta kũmũcokeria ngatho mwaka ũmwe thutha wake kũmwenja na thutha ũcio kũmũrĩhĩra thirĩ arĩ naguo wa mirioni 4 na kũmũgũrĩra nyũmba. Ngĩmwenja na ngĩcoka ngĩmũtiga na njuĩrĩ ĩyo, akiuga nĩ ekwenda ĩgatwarwo museum, na Amina Mohamed nĩ atũmire andũ na makiuga museum yagĩa tayarĩ nĩ magatũmana nĩgetha magĩre njuĩrĩ ĩno ĩigwo museum, na nĩgetha ciana na ciana cia ciana citũ na arĩa magoka thutha makona wĩra ũrĩa warutirwo bũrũri ũkĩonekana wĩyathi ũrĩa wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Famĩlĩ ya Field Marshal Muthoni nĩ yugĩte nĩ ĩrigĩtwo nĩkĩ kĩgirĩtie thirikari kũgerera Museum of Kenya matarĩ mahingia kĩĩranĩro gĩa kuoya njuĩrĩ ciake na gũciga museum. Nĩ mokire and the officers and the officials nĩ mokire na nĩ macainire iratathi rĩrĩ, na ithuĩ as a family nĩ twacainire atĩ nĩ tũkwenda ũguo tondũ Field Marshal nĩ augire njuĩrĩ yakwa ndĩgathiĩ kwendio. Njuĩrĩ ya Field Marshal ĩrĩ o haha. Kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ tuona ona mũrango witũ ũringaringĩtwo nĩgetha Field Marshal orie atĩrĩrĩ, njuĩrĩ yaku maitũ rĩ nĩyo tũrenda gũtwara. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ Field Marshal nĩ atugire Mama Ngina Kenyatta na iheo citiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Thengiũ mũno Gĩtaũ wa Wanjikũ na riboti ĩyo njega. Rĩtana rĩu rĩa gũthingata thayũ rĩraikio nĩ atumia erĩ a gĩtĩo mũno moĩ harĩa bũrũri ũyũ umĩte. Tũtigane na icio na mwĩhoko wa waki wa barabara ya kilomita 50 ya kuma Ihithe kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwerekera Ndũnyũ Njerũ kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩkĩgerera mũtitũ-inĩ wa Aberdares rĩu ocetio harĩ maumĩrĩra ma riboti ya ũkinyanĩru wa waki ũyũ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrekererio nĩ rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA kwa ihinda rĩtakĩrĩte thikũ 90 ciũkĩte. Ndũgamano ya waki wa barabara ĩno rĩu nĩ ĩkinyĩte mbere ya kamĩtĩ igĩrĩ cia Senate na mamĩnĩsta atatũ magekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno gũtarĩria itũmi cia gwakwo kana gũteanĩrio kwa barabara ĩno ĩrĩa yetereirwo na hĩkĩkĩ makĩria nĩ aikari a kaunti cia Nyĩrĩ na Nyandarua. Kĩrĩa kĩrehete hamwe kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ barabara na kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie ĩkiunanĩra njũng'wa na maminista Kipchumba Murkomen wa barabara, Soipan Tuya wa marĩa matũrigicĩirie na Penina Malonza wa ũgendi. Itanya-inĩ nĩ arĩ gũcokia ciũria cia kwaga kwambĩrĩria gwakwo kwa barabara ya kuma Ihithe kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nginyagia Ndũnyũ Njerũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gĩtũmi kĩnene gĩa kwaga kwambĩrĩria kwa waki ũyũ gĩkoneka gũkorwo arĩ iremithia cia riboti cia ũhotekeku wa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Kuona barabara ĩno ya makĩria ya kilomita 25 ĩtanyĩte gũtuĩkanĩria mũtitũ-inĩ wa Aberdares. We are not allowed to advertise and award contracts without environmental impact assessment. But the project was muted, and that's why the process started in 2018. This sitting was somewhat premature because this is a critical process that will not give us a conclusion until this is done. NEMA nĩ yaheanire mũkana kana ĩkĩrega kũheana certificate ĩtagwo impact assessment evaluation nĩgetha KENHA yanjĩrĩrie gwaka barabara ĩyo. Na ndĩragĩcabu andũ a Nyandarua atheri tũkĩririkana nginya twĩna SGR ĩrĩa ĩrĩ Naivasha, koguo nĩ kũhingũra economy mĩena mĩingĩ nginya kũndũ ta Meru. Minista wa ũkuui Kipchumba Murkomen akoneka gũtarĩria wĩharĩria wa ministry yake kũgerera rũhonge rwa waki wa barabara rwa KENHA no agacaya kumana na kwaga kũrĩkĩrĩra kwa riboti ya ũthuthuria wa ũrĩa barabara ĩno ĩngĩthũkangia marĩa matũrigicĩirie mũtitũ-inĩ ũyũ ũndũ ũmwe na kwananga imamo cia nyamũ. That process will go on professionally. It will be brought to our table. We will come back now to the people of Nyandarua and Nyeri and tell them These are the facts. If this review now, which we are waiting for the final results, lead us to say we do the road, we will do. But if it says we can't, we will be like President Kibaki. We'll just say we can't do it. Kĩrĩa tũramahoya nĩ kĩndũ kĩnini mũno o gũtwĩtĩkĩria gũtwakĩra barabara ĩyo nĩgetha ĩtũhote gũtũnyitithania ithuĩ andũ a Nyandarua na andũ a Nyĩrĩ. Mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie ũrĩa nowe seneta wa Nyandarua John Methu oneka kũng'ũrĩkio nĩ ũgondereru wa waki ũyũ rĩu akiuga gũtirĩ gĩtũmi kĩiganu kĩa barabara ĩno kwaga gwakwo kuona ona ũmũthĩ ngari no ituĩkanagĩria kuo. Gakinya nĩ gabarabara gaitũ gwakwo nĩguo tũkwĩrwo ũhoro wa nyamũ, no rĩrĩa nyamũ iratũrĩra thirikari ĩgakira. Ciũkaga gwitũ mĩgũnda-inĩ ikarĩa na tũtimarĩhagia, na rĩrĩa twamarĩhia ona matitũrĩhaga. Rĩu tũrenda matũrĩhe na barabara ĩyo. Nyandarua nĩ county marginalized o ũrĩa tũtũrĩte tugĩte na maũndũ maingĩ, na koguo ihinda nĩ ikinyu rĩa kuoya andũ a Nyandarua o ta aikari a Kenya arĩa angĩ. Atongoria aya makĩria kuma kaunti ya Nyandarua magekũĩra gũkungio wara nĩ honge cia thirikari rĩu makiuga barabara ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kũhingũra kaunti ĩno na nĩkĩo makinyanĩirie itua rĩa kũmĩrũĩrĩra ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie na mũtaratara mbunge-inĩ ya Nyandarua ũrĩa wambĩkirwo nĩ MCA wa injinia Mwangi Gĩchũkĩ. Nĩ wega mũndũ auga ũndũ akaũhingia nĩ tondũ nĩ thirikari yatwĩrĩire atĩ twarĩkĩrĩria ũhoro wa ithurano nĩ magatwakĩra barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Ihithe. Tũgũkĩte kũmaririkania. Rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA rũtanyĩte kũheana riboti ya mũthia ya kana waki ũyũ nĩ ũkwambĩrĩria kana ca ihinda-inĩ rĩtakĩrĩte thikũ 90 ciũkĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Yes, also from Onjoria thoko-inĩ ya Mwarĩro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Starehe nĩ morĩtie gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kũingĩrĩra gũtuithania ngucanio ya ũtongoria ĩrĩa ĩtumũkĩte thoko-inĩ ĩno gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ. Mwahũ ũmwe ũrauga nĩguo wĩna matamu ma ũtongoria wa thoko ĩno gũkũ naguo mwahũ ũrĩa ũngĩ ũkiuga nĩguo wĩyumĩrĩtie na nĩguo wagĩrĩire gũkorwo ũgĩhokerwo gũtongoria thoko ĩno. Rĩu onjoria thoko-inĩ ĩno nĩ marateta makiuga nĩ makoretwo makĩagagio nĩ nyanake ona makĩheagwo mĩkana ya kũingatwo kuma thoko-inĩ ĩyo. Thutha wa waki wa thoko ya Mwarĩro kũrĩka mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, onjoria arĩa marĩ a hau kabere marĩ na mwĩhoko wa kũgaĩrwo marĩ a mbere kũingĩra thoko-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ndũgamano ya ũtongoria ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka ikundi igĩrĩ ũtigĩte mĩhang'o ya o mũthenya ĩthararĩte. Ngai nĩ atũrathimire mũno na agĩtũhe thoko ĩno, no nĩ kũrĩ andũ matuĩkĩte kĩgirĩrĩria kĩa thoko ĩrĩa ĩthiĩ na mbere. Wa mbere nĩ tũkuga agenda yao thaa ciothe kuma hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire thoko, agenda ĩkoragwo in charge. Nĩ matũrehere agenda ingĩ ng'eni nĩguo thoko itũ ĩthiĩ na mbere. Kũringana na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ thoko-inĩ ĩno ũndũ ũmwe na atongoria arĩa marorete kũingĩra thoko-inĩ ĩno morotete atongoria a hau kabere nĩ kũmathagathagia na kũmarutĩra mĩkana ya gũthama kuma thoko ĩno ũndũ ũrĩa magirĩtie gavana wa Nairobi kũingĩra nĩguo gũtigithania ndũgamano ĩno. Tũrahoya thirikari ĩtũnyite moko ithuĩ tondũ thoko ĩno yahingũrirwo hĩndĩ ya corona tũtiarĩ na mbeca. Rĩngĩ mũndũ aigĩte kabiacara ka 2000 3000 nĩgetha tũhote gwĩka atĩa gwĩkũria, no thirikari ĩtũgitĩre kũrĩ mĩkoro ĩyo. Ta rĩu acio ũraiguaga mararĩ media-inĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũngĩthiĩ nginya nduka-inĩ ciao mahingũrĩte, hatirĩ wĩra mararuta, nĩ makaterwa gũka gũkũ mogoria atĩ wona nĩ wahingũra wĩra rehe 2000. Na thirikari nĩ ĩtũgitĩre kũrĩ andũ acio tondũ nĩ andũ arĩa oru, ũraigua mũndũ agĩgũtica maica akwĩra waga gwĩka ũguo nĩ ngũkũrenga kĩongo. Rĩu tũgũtũra na maica macio na nĩ ihinda rĩathirire. Atongoria aya marauga makoretwo makĩhũmũrithio kuma thoko-inĩ ĩno nĩ atongoria a nahau kabere o ũndũ ũmwe na kũrĩhwo mũigana wa ciringi 5,000 o mweri kũrĩ andũ arĩa marĩ na thitoo thoko-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũmahinyagĩrĩria kuona thoko ĩno yakirwo kumana na ũnyitanĩri wa thirikari nene na bengi ya thĩ. Na sisi tumekataa makatel hawatatu control. Sisi tunajua vizuri Governor Sakaja ni mtu wetu. Mimi ni mtu nimesimamia timu Gwanda, timu Sakaja within Starehe, mimi ndio chairman. Na mimi nasimamia usafi within Starehe as a whole na timu Sakaja. Sisi tunafanya usafi mpaka hapa kwa soko. Mtu ananiambia niende nichukue 1000 kwa lori. Mimi si mtu wa county nichukue parking ama nikate cess. Onjoria aya matetete kumana na wagi wa thitima ũndũ ũrĩa ũmacũngagĩria kũhinga mawĩra mao tene, makĩikia ihoya kũrĩ gavana kũhingũra thoko ĩno na kũmekĩrĩra thitima nĩguo mahotage kũruta wĩra nginya mathaa ma ũtukũ. Niliona watu wawili walikuja, mama na mtu mzee mwingine, akatuambia lazima tutoe, tuchinje mbuzi, tutoe kitu kama tunataka kukaa kwa hii soko. Siwajui lakini kuwaona na wajua. Na walituambia ni chairman wa hii soko wakati huo na madamu mwingine. Tukaambiwa lazima tuchinje mbuzi. Sasa tukamuulizaje, kwani soko ya Kanju inalipangwa? Na sisi tuliambiwa mwelekeo wenye tutakuwa tukifanya kama ni kulipa kasi, pesa ya Kanju tunalipa, halafu alituambia ile njia tutatumia mpaka tulipe na tutume ile message. Atongoria aya ũndũ ũmwe na onjoria morĩtie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kũingĩrĩra nĩguo mahote kũruta mawĩra mao matarĩ na guoya wa kũmorithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njetagwo Kĩnuthia kĩa Mbũthĩ wa Njoroge. Na riboti ĩyo ya Kĩambuthĩ nĩyo tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo ikereka rĩu, tũgĩcokereria mwĩroreri mwende gũkorwo ngĩgũtwara iharo-inĩ nĩguo tũmenye nakuo mathako mahana atĩa. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kume Igue wĩ mũciĩ.